Excellency. Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩgũthaganĩirio mũciĩ-inĩ wa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua mwena wa Karen kĩgiĩ ngwatanĩro ya thirikari nene na thirikari cia kaunti harĩ ũthondeki wa bajeti na ũgai wa kĩgĩna. Legal notice number 2. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ nĩorĩtie thirikari kũrora kerĩ itua rĩa mbunge rĩgiĩ thirikari cia kaunti kweherio ũgai-inĩ wa kĩgĩna gĩa kũramata mabarabara kũrĩa mabatiĩ kũgayagĩrwo kĩgĩna gĩtanyihĩire gĩcunjĩ kĩa 20%. Our ask therefore in this IBEC is a consideration of the same and review of the decision of the National Assembly and have county governments allocate not less than 20% of the road maintenance levy fund in accordance with the summit resolution. Akĩaria thutha wa gĩikaro kĩa mwanya, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte kiumia gĩũkĩte nĩ agakorwo agĩthagania gĩikaro na kanjũ ya magavana, ministry ya waki wa mabarabara, honge itiganĩte hamwe na anyiti itemi angĩ nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩbatiĩ kũgaywo. The council will resolve to convene a consultative forum next week, bringing together the Council of Governors, the Ministry of Roads, various road agencies, the CRA, and other relevant stakeholders, to be chaired by the Deputy President. The forum aims to facilitate discussions on the equitable distribution of funds from the Road Maintenance Levy Fund between the two levels of government, with the intention of reaching an out-of-court resolution on the matter. Ihinda-inĩ o rĩu, Gachagua nĩ augĩte thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũneana motungata marĩa matigarĩte kũneanwo kũrĩ thirikari cia kaunti, gũkũ akĩhinyĩrĩria bata wa gũthinga marima marĩa makoretwo ho ma ungumania marĩa mangĩthararia motungata maya na ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩrĩa kaunti igayagĩrwo amu kĩingĩ gĩakĩo kĩrathi marĩhi-inĩ ma mĩcara. Please do streamline your revenue collecting systems with a view of optimizing your existing own resource revenue system by digitizing and automating your revenue systems and sealing leakages. I want to reaffirm the commitment of His Excellency President William Ruto and myself to unbundling the remaining functions as per the President's directive during the devolution conference. Ihinda-inĩ o rĩu, Waigũrũ nĩ orĩtie ministry ya maĩ kweheria ngathĩti-inĩ ya thirikari tabarĩra cia kaunti ciĩgiĩ maĩ iria mekĩrĩte. Our ask to IBEC is a degazettement of the designated national public water works through revocation of legal notice 102 as contained in the Kenya Gazette Supplement number 43, mandatory consultation of county governments and the general public as required under the Constitution of Kenya. Na ciĩgiĩ mbura ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo, Waigũrũ augĩte kaunti 35 nĩ iheanĩte mĩbango yao ĩgiĩ kũrũmbũyania na mathĩna marĩa mangĩyumĩria, gũkũ akĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũrekereria kĩgĩna gĩothe kũrĩ counties kĩrĩa nĩ birioni 15, akiuga no kĩgĩna kĩnyihĩire birioni 2 kĩrĩa kĩrekereirio. Mamwe ma maũndũ mangĩ marĩa maiguithanĩirio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na gũtigĩrĩra mbeca iria ibatiĩ gũkinyĩra arĩa menjaga mahiga ma goro nĩ ciamakinyĩra, counties kũrĩa irĩhe mathirĩ marĩa irĩ namo, na oho mogarũrũku marĩa mabatiĩ gũtabanio sekta-inĩ ya cukari, kũrĩa ndundu ya mamĩnĩsta maiguithanĩirie kũheana kambuni ici kũrĩ andũ kĩũmbe maciramate kũrĩa marĩerũhagĩrio marũa. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.